Ma-MCA a thirikari ya kaunti ya Kajiado matigũcoka gũtabania mĩcemanio yao mĩkawa-inĩ na gũthiĩ kaunti-inĩ ingĩ gũtabania mĩcemanio yao thutha wa thirikari ya kaunti ya Kajiado kwambĩrĩria waki wa mbunge ya kaunti ĩno. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kũigĩrĩra ihiga rĩa kwambĩrĩria waki ũyũ, spika wa mbunge ya Senate Ekwe Ethuro nĩaugĩte mbunge ĩno yarĩka, MC othe marĩkoragwo na wabici ciao cikaro-inĩ cia mbunge ĩno nĩguo kũnyihia thogora wa gũtabania mĩcemanio yao. And so I am personally pleased that as we go towards election, that the Speaker of the County Assembly and the County Assembly of Kajiado and the County Government of Kajiado have seen it fit to ensure that they leave to the people of Kajiado in the next dispensation a better chamber than they found. Ethuro nĩongereire kuuga atĩ mbunge ĩno ĩrĩ gwakwo na mothiũ matatũ na mũigana wa ciringi mirioni 543 nĩgũteithia harĩ kũhĩmbĩria ũgayũkanu wa mahinya. It will take more time for more counties to stabilize, for more county assemblies to stabilize, to institutionalize. And so I would really like to appeal to Kenyans. Sometimes we are too harsh on our county governments. You must appreciate this process is slow. You have competing demands on the finite resources that are obtained from national government. Mwena-inĩ wake spika wa mbunge ya Kajiado Johnson Osoi nĩaugĩte waki wa mbunge ĩno nĩũgũtigĩrĩra aikari a Kajiado nĩ mona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ MCA aya kuona hau kabere mĩcemanio ĩratabanagĩrio mĩkawa-inĩ. We barely had sitting space, leave alone a debate chamber, to be able to run the business of the legislature. Ateti aya nĩmorĩtie kaunti ciothe kũhĩmbĩria waki wa mbunge teno nĩguo gũtigĩrĩra igĩna cia njoherera iria iheagwo ateti aya hĩndĩ ya mĩcemanio yao nĩ ciatwarwo harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gĩte nderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.